yakwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi ucio ni Wambui kanya ka uhoro kuma metumi ndigi maguru agigwita igongona ria kuruguria rwimbo rwake rwa keri rwimbo tureta singles na tugakorwo haria Small Villa Drifters Keno kaunti-ini ya Murang'a ni Keno barabara-ini highway ugithie na Makuyu rwimbo ruru ruraria uhoro wigie mathina maria mahitukagirwo ni single fathers na single mothers ririkana riu tutire na single mothers atheri twina nginya single fathers athuri magatigirwo ciana na nio makoretwo makirera ciana icio kwaguo ni tukoretwo tumamurikite muno na oho tukamurika moritu maria ciana iria cia single parents irakorwo ikihitukira ni ugoka turugurie rwimbo ruu ni tugakorwo na aini aingi a ruthiomi rwa Gikuyu twina Jose Gatutura twina Edgar Thenge twina mundu gwitwo Wanja Asali Joyce wa Mama twina mundu gwitwo Nyoko wa Njeri aini ni aingi muno na nginya Gathee wa Njeri oke akwire Ngai mwega mutangiri wa ita ugoka tunyitanire na ungikorwo wi hau tondu tunyitanite na kambuni ciganona aria maugite ni magukorwo magitunyitirira nawe no uingire hau gikorwo ina kambuni yaku utunyitirira tuthie thabari no turi hamwe namba ya thimu iria ungitumira kuheana hihi unyitiriri waku uria ukuigwa no unyitirire Wambui kanya ka uhoro naguo ni 0706 801485 jokere 0706 801485 na ritwa ikuruta Sera Wambui Mwangi rwimbo ni singles na rurainwo woi single mother mugutura muri arathime niwe irio gia kwihumba cukuru vivibia cia nyumba mwana arwaro tuku ni ndira cia ndeginya thibitari naguo tuku arare kono tete tondu ndakiri mwene na wathuri kifungo kiao kirauga woi single father mugutura muri arathime niwe ithe na nyina wa ciana itari na wendo wa nyina guoya wake ni ahikanie ciana iherithio ni mama kambo aturage thikirite na matarania mudari mwene sande mweri mugwanja Small Villa Drifters haria Keno asanteni ngikuria niki kuguciririe gukorwo ugitikira wini-ini thengia wa kumenya tuko uri mutangathi ni Wambui aturite ari mutangathi wa miaka 18 no ni ndaturite ndiririirie kuina kuma tene na ni ndirikanaga muthenya umwe nderire baba munjeri Charles Mwangi Mbui and may he rest in peace nierega kuhuruka miaka 3 mihituku riria nderire baba ni ndirenda kuina tondu ndanyitetwo guoko ni mundu wetagwo Queen Jane gutire mundu toy Queen Jane na riria twacemanirie na Queen Jane handu hetagwo Sofitel Nairobi ngimwira ndirenda kuina nake ndarĩrio ria gwika na ndari na nyimbo ciakwa ndandikite baba njirire ti guku undu uria ugwika ukwamba uthie college wambe uthome kothi iria wendaga na hau niho ndagichagurire kothi ya utangathi ngiamba ngigithoma utangathi na ngiingira utangathi-ini na ndio kuu no ndaugaga ni nguina no ihinda ria Ngai ni rirakinyire na ngikiruta rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo njururi kuhotana rwaragia horo wa wendo wa tene airitu tene twathiaga rũĩ na tukarumithia nyondo citu njururi gitumine kiene twarumithagia nigetha nyondo inenehe tuoneke tutire tuiritu tunini twina nyondo ta iritu aria hihi wakionaga ni anene na nigetha tugituike ona ithuĩ ni turakiriririo no rwimbo ruru ruramurika kaundu ta kau ati urathie rũĩ ukarumithia nyondo njururi nigetha hihi utuike msichana ambaye amekubalika kana muiritu amebarehe na githweri mundu uretikirika ni muiritu mugima uguo rwimbo rwakwa rwa mbere ni ruo rundetire njururi kuhotana na ndainite nginya ngatariria wendo wa tene wendo wa gicagi uria wari muthaka uria hihi andu makuonaga bibi ndege mugathie mugitaraga njata njũĩ-ini ruru rwa kere nuo ndironire thiini wa society ira turaikara kwina aciari aingi muno aria ndireta singles kwina single mothers na kwina single fathers toguo ngutareirie hau kabere na niho ndirakirutira rwimbo ruru rwetwo the singles. Yes, na maybe kule mashabiki yaku awili no takati what should they expect from you now and moving forward? Kuri mashabiki akwa aria ngoretwo ngitangathira miaka iyo 18 na aria riu twanyitana rwimbo-ini undu uyu ndugutirira haha tutindiraruta rwimbo ruru ati ngomerere hau ndio no nguthie na mbere na utangathi ndutaga wira na session ya Kameme TV muthegi wa ruriri utangathi no nguthie na mbere naguo na oho meterere nyimbo ingi nyingi cia ndaci o undu umwe nginya na cia kigoco macieterere tondu ndiraigua kiheo kiu ndinakio na ninguthie na mbere na gukorwo ngikiina nyimbo ingi nyingi muno makiria.
Na hihi nĩ ũrĩ warugũria rwĩmbo rũu kana rũu nĩruo rwa mbere? Ndirĩ ndarugũria rwĩmbo rwa mbere ndaina, no kũrwĩkĩra ndarwĩkĩrire Facebook Wambui Kanyaka Ũhoro. Ndarwĩkĩra Facebook ndiacokire nginya gwĩka event ona ĩmwe atĩ nĩ kũrugũria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrugũrio kĩa mbere, na rwĩmbo rũu hihi mũndũ ũngĩrwenda no arũkore rwa Kanyaka Ũhoro TV nĩakũrũkora, na agĩtũnyitĩrĩre hihi na njĩra ya kũ like, kũ subscribe, na arĩa makũigua hihi nĩ magũgĩtũhe indo ciao. Ndaheana namba ĩrĩa ndauga nĩ 0706 801485. Kambuni moke tũnyitanĩre, nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere rĩthakare, na nĩ ndĩharĩirie gũtwarana rũgendo nao na njĩra njega. Ona na mũtangathi, for example, mũndũ witũ Joy wa Mũcaria akĩmultitask wĩini wake, agakorwo so much active harĩ wĩini wake na ũtangathi wake. Na nĩ tũraigua rauga God's time yaku ya kũina nĩ yakinya. Does it mean ũkoragwo ũkĩbalance ũtangathi na wĩini? Nĩ tũrĩkuonaga rĩngĩ handũ fulani ũgĩthiĩ gũtwara mũgithi? Hau nĩ biũ, tondũ ũhoro ũcio ndatarĩria wĩgiĩ gũtangatha ũkoragwo wĩ thĩinĩ wakwa, wĩ thakame-inĩ. Nĩ atugaga ũtangathi harĩ ni nĩ DNA. Thaa ici ũngĩnjĩra ndũgame haha ndangathe ũrĩa kũrathiĩ na mbere haha, ndirabatara kwandĩka, ũkuma meciria-inĩ makwa na kanua-inĩ. Koguo ũtangathi ngũthiĩ na mbere naguo o ta mũtugo, nĩ ndĩtangathaga o wĩra ũrĩa ndutaga wega ta wega, naguo ũini ngũthiĩ na mbere naguo ũna makĩria. Ũna mĩgithi ĩyo nĩ ngũthiĩ nayo na mbere, na nĩ ndĩkaga maũndũ marĩa mothe mathiũrũrũkĩirie ũini. Ngai amũrathime, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu Ngai amũhete gĩa gũkorwo mũgĩcagũra aini, atangathi, kana andũ arĩa mũkoretwo mũgĩka interviews na mũgakorwo mũkĩmarehe thĩinĩ wa social media cianyu. Kahinda-inĩ gaka kwĩna kĩndũ tũreta prolification of the social media. Social media nĩ ĩrĩ igũrũ mũno, na mũkinyĩre hau tondũ nĩ mũtũheaga ũhoro mwega. Ngai witũ amũrathime. Igongona rĩkanjĩra ciana? Igongona harĩa Smallville Keno, ndauga nĩ kiumia mweri 7 Sunday ĩno tũrorete, na igongona rĩu rĩkambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tũcemanie hau tũringithie ndumo mpaka chere. Asanteni sana.